Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ oretie rũhonge rwa ũcirithania gũthũrima ũrĩa kĩgĩna kĩa mathomo kĩa basari kĩrĩa kiumaga wabici-inĩ cia ambunge kĩgayagwo. Kwa niaba ya wazazi wa Kenya, kwa niaba ya wanafunzi wa Kenya, na wauliza kwa heshima watengeneze barabara muafaka ndio NGCDF iendelee kutumikia wananchi wa Kenya. Akiaria ari Weruga County-inĩ ya Taita Taveta, Ndindi augĩte aciari aingĩ bũrũri-inĩ maroraga igũrũ kĩgĩna gĩkĩ nĩguo kũguna ciana ciao, kũrĩa augĩte kũrũgamia kĩgĩna gĩkĩ nĩ kũhingĩrĩria cioneki nyingĩ cia arutwo kwaga gũkinyanĩra. A case in court, ambayo inasema ya kwamba NGCDF ifutiliwe bali. Mimi naona ikifutiliwa bali, mwenye kuumia sana haswa itakuwa ni wazazi na wanafunzi ambao wanafaidika katika bursaries ambayo ni ya NGCDF. Oho Ndindi agĩtetera thirikari cia matũra akiuga ciĩtĩkĩrio onacio kũgaya kĩgĩna gĩkĩ na makĩria kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũkĩa. Nauliza pia wabunge wenzangu kwa heshima sana, tushikilie pia magavanasi wetu na tushikilie pia MCAs wetu. Ile bursaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea bursaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya. Ihinda-inĩ o rĩu, mũmbunge wa Wundanyi Dan Mwashako akiaria gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge nĩ ateteire mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ kweherio gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bunge-inĩ, akiuga Ndindi ararĩ mũrũngĩrĩru na wĩna waragania wĩra-inĩ wake. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Gũthukio Peter Shambi. Yani it pains me kumuita immediate former. Manake huyu bwana hakukosea mtu kutolewa mwenyekiti wa budget. Lakini kwa hekima ama kwa kukosa hekima ya watu fulani wakaamua kumtoa kuwa mwenyekiti. Na sababu moja ni rahisi tu, nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Najua kwamba ulijengea administration ofisi, lakini watu wenyewe ambao walikuwa wanahusika wa ile ofisi walikatazwa wasije. Mimi yangu nitakwambia ndugu Nyoro, kanyaga hapo hapo. Wewe hakuna mtu amekuandika kazi, haujajiriwa kazi, don't report to anyone. Wewe allegiance yako ni kwa watu wa Kiharu. Ona gũkĩrĩ ũguo, Ndindi ndanaria ciĩgiĩ kweherio gwake kamĩtĩ-inĩ, ĩndĩ atũgĩrĩtie tu ciĩgiĩ gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.